Rũĩ rwa Nyamĩndĩ rũrĩa rwagĩrĩire gũkorwo arĩ ũteithio kũrĩ mũingĩ wa matũũra ma gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga rũkoretwo arĩ gĩtango kũrĩ aikari arĩa o kiumia maratigwo magĩcakaya andũ kũgwa rũĩ-inĩ rũrũ. Kũringana na aikari matongoretio nĩ Elizabeth Mugo, andũ aingĩ kuma itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Gĩconjo makoretwo makĩgwa rũĩ-inĩ rũrũ, angĩ makarutwo marĩ akuũ na angĩ matirĩ monekana. Rũĩ rũrũ rwa Nyamĩndĩ nĩ rũkoretwo rũtũkĩthumbũra mũno. Andũ aingĩ nĩ makuagwa nĩ rũĩ rũrũ na mangĩ makora piũ tũkametha makaga. Gĩko kĩa ica ikuhĩ nĩ kũrĩa mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 17 ũrĩa warĩ mũrutwo wa kĩrathi kĩa form 3 agũire rũĩ-inĩ rũrũ na gũikara kwa ihinda rĩa ciumia 3 mwĩrĩ wake ũgĩkonekana, bamĩrĩ yake na andũ a itũũra mambĩte hema rũĩ-inĩ rũrũ. Mwanake ũcio matubagĩra na tũmwanake tũu tũngĩ, no kwa bahati mbaya agĩkũrũkwa nĩ rũĩ na nĩ tũmwethete bethuko 22 na tutena muona tugekinya bandu tuke lose hope no aracoka aroneka thereretwe ni mai. Thina munene ukoragwo ari rĩrĩa rũĩ rũrũ rũihũrĩte mai, kuona ona arĩa mathambagĩra matingĩhota kũruta mwĩrĩ. Tondu andu acio mamete kũrĩa Mũrang'a matingĩabatire gwĩkara gũkũ ibinda rĩu, ũndũ ũngĩ ũrĩa gĩtĩa magwatanĩre na ngavana witũ na nĩgetha tũkorwo twĩyandĩkĩrĩte andũ maitũ mago Kirinyaga. Thirikari ũrĩa angĩtũteithia na mandivers angĩkorwo no kuoneke mundu agwa rũĩ rũu akonekana thuko igĩrĩ mandivers no matukenie. Thirikari nĩ tũraboya ũrĩa angĩtwĩkĩrĩra ona korwo nĩ nyambo mundu akuua ndagekũrũka gwĩ kũraya. Kariuki Misiri ũrĩa nĩ mũikari wa itũũra rĩrĩ augĩte ona bamĩrĩ imwe itũire na kĩeha kuona andũ magũire rũĩ-inĩ rũrũ na matirĩ moneka nginya ũmũthĩ. Wena mũirĩtu wa gũkũ bamĩrĩ ĩno orĩre aba agwĩre aba na nginya up to now ndaronekana. Wena mwanake ũngĩ wana aba ndaraca njĩrĩ nake agwĩre kĩndũ mĩaka 5 mĩthiru ndareka atĩa ndaronekana. Koguo rũĩ rũrũ rũkoretwo rũna mathĩna maingĩ mũno gũkũ. MCA wa Njũkĩ-inĩ Timothy Kariuki Sedi augĩte nĩ ũndũ wa kĩeha kuona andũ makĩũrwo nĩ mĩoyo yao rũĩ-inĩ rũrũ, akiuga rĩu ta thirikari ya kaunti ya Kirinyaga marĩ mũbango-inĩ wa gũtigĩrĩra gũkũ kũrĩ na andũ a kũhonokagia andũ rĩrĩa magwa rũĩ-inĩ rũrũ. Nĩ bara tũkoretwo rũĩ rũrũ rũgĩtwara andũ maingĩ na rũgĩkua andũ maingĩ. Nĩ njarĩtie na ngavana witũ Anne Mumbi wa igũrũ nĩgetha tũtikagĩrage divers kuma kaunti iria cingĩ, no tukorwe na divers maitũ, na ngavana netĩkĩrĩte ũguo na nĩ ararĩrĩria na andũ ma disaster management nĩgetha twambĩrĩrie gũtũreini anake arĩa mangĩkorwo mena kĩbeo gĩa kwĩthambĩra nĩgetha tũtũmĩre wanake ya maitũ tũkũbanga bara tũkorwa rũĩ rũrũ kũrĩa kwĩna speed gwĩkĩrwo neti nĩgetha mũndũ angĩgwa akarũgamio nĩ neti icio, na rĩngĩ neti ĩyo no ĩtũme tũ save muoyo wa mũndũ ũmwe kana ũrĩa ũngĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma rũĩ-inĩ rwa Nyamĩndĩ Njũkĩ-inĩ Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.